Thutha wa gĩikaro kĩa mĩario gatagatĩ ka ũtongoria wa KUPPET na komiconi ya kwandĩka arutani TSC mũthenya wa Jumatatũ, ndũmĩrĩri ĩrĩa yumĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ ya mwĩhoko, arutani aya makĩanĩrĩra kũnina mũgomo wao. In compliance with the court order which was instituted on, and which is coming up on 5th, that is Thursday. From the union side, we suspend the strike and ask all our teachers to go back to class pending the speedy resolutions of these matters as already agreed upon between us and the commission. KUPPET maugĩte mateta mao marĩa nĩ nyongerera ya mĩcara, mũbango wa marĩhi wa ũrigiti wa arutani o hamwe na arutani kwambatio ngathĩ wĩra-inĩ nĩ marĩkĩtie kũhingio na ũrĩa ũtigarĩte wa arutani amwe kwandĩkwo mawĩra biũ nĩ ũrarĩrĩrio. Promotion of teachers. I think now it found the biggest demand and our concern with the commission. We are now confirming to our teachers and our members that the portal of that arrangement is now open and the Teacher Service Commission is looking for funds. Medical scheme funding has been restored and teachers can now access both private and private hospitals under the scheme. Transition to CBC, the government has provided resources for retooling of JSS teachers. Promotion of teachers, we are saying the TSC has already promoted 51,202 teachers. Mũgomo ũyũ wa arutani ũninĩtwo rĩrĩa arutwo amwe marĩkĩtie kũhũndũka na gũcoka mĩciĩ-inĩ thikũ inyihĩire kiumia kĩmwe thutha wao gũcoka thukuru tamu-inĩ ya gatatũ. Kaunti-inĩ ya Makueni, thukuru itanyihĩire 15 nĩcio ihingĩtwo na kũmwe ta thukuru-inĩ wa airĩtu wa AIC Nyayo gũtigĩtwo hathara ya arutwo gũcina nyũmba igĩrĩ cia toro ũtukũ wa mũthenya wa kiumia. The teachers, yes, they are there, but most of them, they are not teaching, they are idle. Some of them have also not reported the school. So in a way, you can attribute the unrest not only in this school but in many schools. Hathara ya wanangi o ta ũyũ noyo ĩtigĩtwo thukuru-inĩ wa anake wa Ngoto o gũkũ Makueni, kũrĩa onakuo arutwo marekereirio mainũke thutha wa gũcina nyũmba ya toro. Ũhoro ũyũ wa arutwo kũinũka no wonekete nginyagia kaunti-inĩ ya Machakos, kũrĩa aciari matetete makiuga nĩo megũkua hathara kuona ona kiumia kĩmwe ti gĩthiru kuma arutwo macoka thukuru. Sasa ni hata sio wiki, ni siku za kuhesabiwa, siku 4. Huyo mtoto ametumia fare kwenda, amekaa kwa shule, amerudishwa tena, anatumia fare. Si wazazi tunaumia? Na sasa watoto wamerudi nyumbani, hili hali wakirudi, tulikuwa tumelipa karo na wengine tumelipa karo yote, na muda nao ndio huo unayoyoma, wengine wanangojea exams. So kama wazazi wa Kenya tumechanganyikiwa kabisa. Kũngĩ arutwo marĩkĩtie kũinũka nĩ thukuru imwe cia kaunti ya Naikuru o hamwe na Meru. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.